Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiambĩrĩria ĩmwe mũhari wa 26 ikuga atĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ macarie ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka, tũkĩrũmbũiya, oro naho makĩria tũkĩheana mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na wathe ngũrani. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wasege o mũthenya wa Jumamothi wona ciĩhanda thaa 1 hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩtũgĩe karĩko nawe. Matuko matene wa mbere 29 ikuga atiriri, tondu ucio Daudi agĩkĩgoca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigoca Ngai na nyimbo. Tukirurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩama, tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, tũtikoinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe. Tuingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Right. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa, nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩna ĩigue na erekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ. Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri wa 7 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya, na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra moyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. wa thama 33 mwaraini wa 14 ekuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai.
Tondo saitani nyedete Yekugarura kolodo Omereria ibonite watho Siana sienjito nyemuaine Tondo kwina thina munene Utomererio ni kolodo Umuthaitha enama Uhumbwo theru na wendani Nigetha mbara yokĩra Mũhotanĩre ciana cianyu Ũmĩrĩria imũnyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Tondo wa mero iyo ile ngoro ya marega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgoci thĩ ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia igĩthia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti
na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena.